Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, niĩ nani ngagĩtwo DPP, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngĩcerete gũkũ kwa Elgon Towers kũrĩa nĩ kambuni ya waki wa manyũmba. Oho ũngĩgĩkorwo ũkĩenda consultation nĩ ũndũ wa waki, oho nĩ magĩkoragwo magĩ deal na kĩndũ ta gwĩkĩra cabros, oho magagĩkorwo magĩgwĩkĩra plumbing o hamwe na electrical work. No mbere nene rĩ, nĩ ngĩethete mũndũ ũĩkaine ta Charles Gĩcine. Thank you. Na kaũndũ karĩa ndĩrakĩenda tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mbere nene kaira tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Elgon Towers, nĩ njĩrĩga kũigua atĩ nĩ wĩrĩga gũkorwo ũkĩambũrĩtwo mbara ya come and see, nĩ mũini ũĩkaine ta Sami Irũngũ. Sami Irũngũ. Ĩĩ. Na ye nĩwe agĩtwĩrire interview-inĩ yakĩrĩ ho na mũthenya wa ũmũthĩ ndangĩkiuga atĩrĩrĩ, reke ngorwo ngĩkwetha ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, wahũrĩrwo kĩ haswa, ta tũtarĩrie nginya mũkinye nĩ kũhũrwo rĩ, hihi nĩ wĩra mwarutanagia kana gwathire atĩa? Rĩu Sami Irũngũ rĩ, twanjiri kwendia CD ciake o 2011 na kũu thutha-inĩ, twĩna Sapricha, na tũkĩendia CD ciake rĩ, nĩ twathire ũndũ akĩnjĩhoka niĩ, akĩhe Sapricha wĩra kando na akĩhe Gĩcina wĩra kando. Rĩu akĩhe Gĩcina wĩra rĩ, amũheire nginya ngari ya yake, ngari yake. Rĩu niĩ rĩ, na ngwĩciria nĩ favor ya Ngai rĩ, ngĩmenya ngari. Gũtwarithia ngari. Ndiĩbundithirio nĩ mũndũ gũtwara, ndebundithirie na ngari ya Sami Irũngũ. Ĩngũrie atĩrĩrĩ, Sami Irũngũ mũkũmenyanĩra kũ kwanza? Sami Irũngũ twamenyanĩire kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church, kwa Reverend KK, nĩ mũtangathi wa KBC. Na twamenyana nake rĩ, tũkĩendana, tũkĩgĩa kagwatanĩro Mũkĩgĩa, kega, ĩtagwo ngandũgũ njega, na akĩnyitĩrĩra mũno. Na Sami ti mũndũ mũru, no twahĩtanĩria rĩrĩ, nĩ anjĩhoka ahe CD ndĩmwenderie, weka ithabu rĩake rĩ, nĩ aigua he mũndũ mahanaine ũrendia CD na kũu, ageciria no nowe nĩ niĩ, no ti niĩ. Niĩ njũĩ ti CD ndamũiyaga, niĩ ndamũiyagĩra mbeca. Reke tũtwarane nĩ kahora, hau nĩ watũtwara ihenya mũno. Nĩ akũnengera CD wendie? Thaa icio mũrĩ andũ aigana arĩa mwanengerwo CD? Twarĩ ngari igĩrĩ, yake na ya Sapricha. No rĩu rĩ, niĩ nĩ anjĩhoka. Nĩ akwĩhoka na CD. Ĩĩ. No kwĩ hĩndĩ twathiaga tũkarũgama, niĩ ngoya ngathi ngagũra CD o harĩa tuoyaga ciake, na ndagũra rĩ, ndarĩ na karendio, nĩ ngũgĩikara ũguo hũte? Ndũgũikara o ũguo. Ngathiũrũrũka. Koguo we rĩ, wathiaga ũkoya CD cia Sami Irũngũ atakũmenya, ũgathiĩ ũkendia? No ngĩgũrĩte. Ũkagũra kũrĩa? Ĩĩ, nĩ. No biaca wathiĩ kwendia ũgũkĩendia mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũgũrĩte? Aca, ngwendio ĩĩ. Twakĩona Ĩĩ, rĩu. Hau nĩguo. Rĩu ta tũtarĩrie atĩ tondũ mwĩroreri aigua nĩ wahũrirwo rĩ, na aigua he mũndũ wahũrirwo, nĩ endire mũno kũmenya nũ. Ndĩrenda ũtũtarĩrie rĩu haswa mũthenya ũcio wahũrirwo rĩ, kwahanaga atĩa? Twathiĩte kwendia CD cia Wamũyũ, cia Ruthu Wamũyũ, na ndikariganĩrwo twarĩ thutha wa nona thoko ĩno njerũ ya Karatina. Nĩ na hau thutha, na nĩ twateng'eranĩtio mũno na Sami, ndanyonete no ngari yake na tondũ nĩwe watwaraga rĩ, na twarĩ na ya Wamũyũ rĩ, nĩ twateng'eranagia mũno. No twakinya Karatina rĩ, akĩnyona, akĩhiũkĩrwo, agĩũka anyitanĩtie, "We nĩ ũranjia mũno we." Ahurire rũhĩ, ngĩigua tarĩ ngĩona tarĩ ndimu ndĩrona, no nĩ ndĩrakĩbanga gũthiĩ kũmũhoya mũhera angĩkorwo nĩ ndakĩmũhĩtĩirie, tondũ nĩ mũtungatĩri. Ngũria atĩrĩrĩ, CD ici ciake wendia rĩ, we nĩ wambĩte kuma ithe ndakũheaga wĩra initially? Ĩĩ, nĩ aheaga Nĩakũheaga wĩra. wĩra? Ĩĩ. Na rĩu we nĩ wĩra watiga gwake nĩguo wanjie gũthiĩ kwĩyenderia CD ciaku kana? Ĩĩ, niĩ ti wĩra ndatiga. Twatigaga nĩ rĩrĩ, we nĩ arũgamia wĩra, no rĩu rĩ, ona arũgamia wĩra rĩ, nĩ ũkĩaga mũtu, na nĩ ũramenya gacindi gake no karathiĩ. No karathiĩ. Koguo we ũgathiĩ ũkoya CD ciake, ũgathiĩ kwendia ye atakũmenya? Ĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, yes. Na rĩu koguo akũnyitire red handed wĩna CD ciake? Ndiarĩ nacio. Anyitire tũkĩendia cia Wamũyũ. Cia Wamũyũ. Rĩu nĩ araigua hena mũndũ. Oh, nĩ araigua he mũndũ hena mũndũ arendia na na nĩ na tie. Atĩ nĩ mahanaine no tiwe. Ĩĩ. Haya, rĩu nĩ watandĩkwo haro? Ĩĩ. After hau rĩu ũkĩhũrwo hau, we weciragia atĩa? Niĩ ngĩhũrwo hau rĩ, niĩ ona ndingĩmenya ũrĩa ndeciririe. Hihi nĩ ngundi na mateke kana? Eh, nĩ hĩ igĩrĩ ithatũ. Ĩĩ, njega. Ĩĩ. Na after kũhũrwo nĩ wathire na mbere na kwendia kana wakiugire? Ndiatigire kwendia. Ĩĩ, ndwatigire gũciendia? Eh, ũtige kwendia kĩndũ kĩrakũhe mũtu. Na rĩu rĩ, nĩ gũthama wathamire area ĩyo kana? Niĩ ndirĩ ndĩrathamire corona yoka. Koguo kuma ngũrie atĩrĩ, warĩ mwaka ũrĩkũ kwanza? Eh, ahũrire rĩ? Ahũrire 2012. 2012? Ĩĩ. Na kuma 2012 nginya rĩ? Nginya 20? Nginya 2019. Ũtũire wendagia CD ciake? Eh, eh, he andũ twathire kagapu nĩ ũndũ wa maũndũ ma digital kũrehwo, CD igĩtiga kwendio, ũhoro wa CD ũgĩthira. No rĩu nginya harĩa CD ciatigire kwenderio, hau nĩho ithuothe twathirĩire. Koguo nawe noho ona wahũrwo ndwatigire kwendia Ah, CD na ciake? niĩ ndingĩtiga. Na rĩu after, tondũ wakiuga mwakĩrĩ arata rĩ, Ĩĩ. After gũkũhũra nĩ mwĩrĩga kuonana kana nĩ mũrĩ mwacemania handũ ta igongona-inĩ ũguo? Niĩ tũtirega kuonana, tũrega kuonana hĩndĩ ya kesha Blue Springs, no tũtiakĩaririe mũno, na no akĩra niĩ ndina ũru na mũndũ, nĩ ndĩrathiĩ kesha. Nĩwe warĩ na ũru nawe. Ĩĩ, no rĩu nĩ ngũthiĩ officially gũkũ kanitha-inĩ ũyũ wĩ gũkũ, ngwĩciria agwĩtaga 44. Yes, ĩĩ. Nĩ ngũthiĩ kuo ndĩmũhoe mũhera, ĩni ngake mwĩta ona inyuĩ. Aya, nĩ ũgatwĩta. Ĩni, Ũgĩthiĩ tũthondeke kũhoya mũhera. maũndũ. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũgagĩũka. Ĩni. Rĩu nĩ watiga ũhoro wa kwendia CD na maũndũ macio mothe. Ĩĩ. Thaa ici wĩkaga atĩa? Thaa ici rĩ, ndatiga kwendia CD rĩ, nĩ ndomĩirwo nĩ mũtũrĩre, ngĩanjia kwendia tũmandathi, natuo tũkarehe mbara tondũ wa maguta kwambata mũno. Ngĩona aca, ndaikara ũguo rĩ, nĩ ngwĩhĩngĩca, nĩ ngũkua nĩ ng'aragu. Ngĩingĩra mĩako-inĩ, ngĩanjia wĩra wa mjei ndĩ mũndũ wa moko. Ndanjia ũguo rĩ, ngĩheo ka interview nĩ mũrata waku wĩtagwo DJ Sonny M. Yes. Nawe ũkĩhe wahereire oho. Ĩĩ, nĩ ndirikanaga. Ndaririkana. Mwahe ũguo rĩ, mũthuri ũyũ wĩtagwo Elgon Towers Construction Limited rĩ, akĩnyona, akĩenda kũmenya mũndũ ũyũ ũraka na nĩ mũini mũnene rĩ, nĩkĩ. Nĩguo nĩguo. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tũkĩgĩa ndũgũ na akĩhe chance ya kũruta wĩra gũkũ ndĩ supervisor. Koguo we thaa ici ũrutaga kwa Elgon Towers? Thaa ici ũguo aranyona, kuma January nginya thaa ici ndĩaga Elgon Towers. Ĩĩ. Na tokorwo mwĩroreri e hau no eyũrie atĩrĩrĩ, no wende kũmenya ũtaũku kana kũgĩa na ũtaũku wa Elgon Towers, ta tũtarĩrie in deep, Elgon Towers ĩndirĩge na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ? Yes, Elgon Towers rĩ, ĩndiraga na wĩra wa general construction, gwaka manyũmba tu. Kũu nĩ gwaka, gũcora manyũmba na kũ design. Nĩ tũthiaga site visits, ta rĩu Saturday nĩ twarĩ na gũkũ Joska, na kũu Koma, he site ingĩ twetagĩrwo twathiaga kuona. Hena general repairs and renovations, kũu nĩ gũcokereria kũrĩa kũhombokanu, kũrĩa gũtarĩ rangi umĩte, icio nĩ tũrutaga. Gũkũ nĩ tũkoragwo na consultation and quotation. Ithuĩ nduona andũ me haha desk-inĩ? Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Wĩra ũcio nĩguo wao. Nĩ tũrĩ na supply and fix of cabros, kũrĩa wonaga gwĩkĩrĩtwo kabro Kabro rĩ, ici tuonaga ici cibangĩtwo tuonaga wega cibangĩtwo nja. wega rĩ, icio twaheo rĩ, nĩ tũgwĩkĩra. Nĩ twĩkaga plumbing and electrical works, nĩ ũhoro wa thitima na kĩ, na wĩra ũcio wothe nĩ tũrutaga, yes. Koguo nĩ kuga Elgon Towers, kuma wĩna mũgũnda wĩ hau ũguo, ũmere inyuĩ ũmere wĩte Elgon Towers, ũmere niĩ mũgũnda ũyũ ndenda nyũmba ĩrũgame, koguo magũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo quotation. Rĩu ndũkĩmatwarĩte kũu site magakĩrora maũndũ macio mothe, magwakĩre nyũmba, na marĩkia gwaka rĩ, magwĩkĩre plumbing, magwĩkĩre nginya electrical cia kũu thĩiniĩ, ũhoro wa waya, bulb, maũndũ macio mothe. Na warĩkia ũguo, matikũrĩkĩria hau, nĩ magũkũhakĩra nginya rangi. Na wauma hau rĩ, ndũkũrĩkĩrio hau, tondũ ona nja yaku rĩ, Tũgũtiga tweka finishing yothe finishing ya yothe, nyũmba. Nginya cabros, maũndũ macio mothe, nginya mabati, nginya na kũirigirwo kũu guothe. Ĩni. Yes. Na tokorwo mwĩrori no eyũrie atĩrĩrĩ, tokorwo Elgon Towers ĩngĩkorwo na rĩrĩ na ta broti ndĩrenda handũ manjakĩre renovation, no morie ũhoro wa bei, maũndũ ta macio? Ũngĩkorwo wĩna handũ wĩna gaburoti gaku ũrenda gekwo ka renovation kana gekwo ka repair rĩ, we waria na Na CEO witũ kana director witũ wĩtagwo Joseph Muthana, nĩ ũkũmũnyita mũno. Namba ĩno ũrona haha rĩ, ngwĩciria nĩ ũramĩona. Kwĩna ĩno ya 0722 ĩhĩ, 998 998 693. 693. Nĩyo ĩyo. Ĩyo nĩyo namba Ĩyo yanyu. Nĩyo namba yake. Na ĩoparĩtaga 24/7? Ĩno nĩ 24/7. Thaa ici wamũhũrĩra ĩoni. Ĩoni. Wahũra thaa 7 cia ũtukũ ĩoni. No rĩu mũtigakĩhũre thaa 7 cia ũtukũ. Mahũre mathaa ma mathaa wĩra. Mau nĩ ma bamĩrĩ. No rĩu andũ arĩa me mũrĩmo rĩ, ona ũngĩhũra thaa 7 cia ũtukũ, bata nĩ tũmenye wĩ mũrĩmo. Ndekwaga kuoya. Bata nĩ ũmũhe wĩra na wĩra mwega, tũke tũũrute na ũigue wĩ sawa. Tugaga atĩrĩ, gũkũ gwitũ, jenga bila stress, jenga bila pressure, jenga bila noma. Maũndũ magathiĩ magĩrĩte ũguo. Yes, tũrĩ o hau ha Elgon Towers, he mũndũ to ũkorwo wĩ kũndũ ta Mombatha, mũndũ wĩ Gĩthumo, yani kũndũ kũraihu, atarĩ within Nairobi kana Kiambu? Hihi nginya kũu nĩ mũthiaga? Tũthiaga guothe. Gũtirĩ kũndũ Tarĩu mũtathiaga? nona thaa ici kwĩna nyũmba ĩrakwo kũrĩa Kĩrĩrĩcua. Ithuĩ to Kenya. Kwĩ nyũmba ĩrakwo 44, kwĩ nyũmba ĩrakwo Mwea, kwĩ nyũmba ĩrakwo na gũkũ Gĩkono, kwĩ nyũmba ira nĩ guothe. Koguo Gũtirĩ handũ tũtakaga. Ĩĩ. Koguo guothe gũtirĩ kũndũ mũtaingĩraga? Bũrũri-inĩ wa Kenya, angĩkorwo wĩ Gĩthumo, angĩkorwo wĩ Mombatha, angĩkorwo wĩ na gũkũ Migori, angĩkorwo wĩ na gũkũ Nginya North Kajiado Eastern, na Turukana. Nĩ twĩtwo kũu guothe. Kũu guothe. Tũgũthiĩ gwaka kũu nginya kũu na maũndũ megũthiĩ magĩrĩte biũ. Na niĩ ndirĩ ndacemania na director mwega ta Joseph Muthana kana director wa Elgon Towers. Na we wamwĩta, wamũhe wĩra rĩ, we mwambe mwarie nake rĩ, we onawe nĩ ũkũigua mũthuri ũcio mũkĩaria ũguo rĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũyũ nĩ very genuine, yes. Na rĩu hihi ũhoro wa gwaka nyũmba rĩ, nĩ harĩ time ĩrĩa mũheanaga nĩguo nyũmba ĩkorwo yarĩka? He agreement mwandĩkanagĩra? Wĩra ũcio ũrutagwo nĩ director. We mwaikara thĩ na director rĩ, nĩ egũkwĩra nyũmba yaku rĩ, tũkũmĩambĩrĩria mũthenya mũna, ĩkinye handũ hana. Ta rĩu twakinya cata-inĩ, tũmĩheaga thikũ 21 nĩgetha ĩgakorwo yanyita wega. Tũgacoka tũkoya ngoroba ĩyo ĩngĩ. Ningĩ twarĩkia mahiga, tũgekĩra cata ĩngĩ. Twekĩra cata, tũkamĩhe thikũ ingĩ 21. Nona kambuni itũ ĩrĩ o sawa. Na wathi maũndũ-inĩ ma NT, ma N, metagwo ma NK, ma NCIC. Ĩno ya construction. Ĩno ya construction, mau mothe rĩ, our director nĩ andiraga namo mothe, na gũtirĩ mwaka ndĩ ndona ũrũgamĩtio nĩ acio atĩ ti mũrĩhĩre anga kĩ. Kambuni ĩno nĩ very genuine na very genuine. Ha, kĩũria mwĩroreri angĩkorwo nakĩo. Mwe tweta Elgon Towers matwakĩre rĩ, ũhoro wa material rĩ, wĩ mwena wa mwene mwako ĩ kana mwena wanyu Elgon Towers? Inyuĩ mwacira na director, wega wake nĩ akwĩraga, ithuĩ twagĩra material nĩ tũkwenderia wega. Ĩĩ. So tũnengere wĩra ũcio nginya wa gwetha material. Wĩra waku wothe, nona mũrigo wothe ũkũũtigĩra our director. Mũrigo wothe wa nyũmba, we kĩrĩa ũgwetha rĩ, no mbeca. We wetha mbia, wanengera director, mũtwe wake wothe. Koguo we wĩ kũnengera Nĩ nyũmba na ĩyo. mbeca, we ũrĩthiaga tu o supervision? Ĩni. Ũhoro wa supervision. Wĩra waku nĩ supervision, na ndũkarĩo nĩ kĩongo atĩ nyũmba yaku nĩ kĩrenda. We wĩra waku nĩ kũria director mũkinyĩte. Mũkinyĩte kũ? Yes. Haya, na tokorwo he koguo ona mũndũ wĩna material ciake, okay, mũndũ tuge taniĩ nĩ njethete material na kila kĩndũ, ndĩrenda o andũ a kũnjakĩra, ona hau no mũkũingĩra? No tũkũingĩrĩra, tũgũka tũbange 1 2 3, tũkwĩre tũrenda kĩna na kĩna, na ithuĩ twanjie wĩra, yes. Wow, atĩ mauga atĩ jenga bila Jenga bila stress. Jenga bila Jenga bila pressure. Maũndũ magathiĩ mathiĩte wega. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua tũkĩrĩ gũkũ kwa Elgon Towers. Basically o ta ũrĩa wakĩigua magĩkorwo makĩndiri na ũhoro wa waki wa manyũmba, plumbing, ũhoro wa electricals, ũngĩkorwo na cabros ũrenda gũgĩkorwo ũgĩkĩrĩrwo maũndũ macio mothe, ona site visiting rĩ, ona drawing and design. Ithuĩ ti werĩa. Ĩĩ. Yeah. Tondũ ũhoro wa design rĩ, nĩ wona tokorwo nyũmba nĩ ũrenda gũcorerwo gathemba keho, Gathemba keho. Ka design keho unique. Koguo andũ a gwetha ti angĩ nĩ a Elgon Elgon Towers Towers Construction. Na namba yao nĩ 0722 998 693. Yes. 0722. 998693. Koguo mwĩroreri, we wĩ hau no ũgĩkorwo ũkĩmahũrĩra, makiuga nĩ 24/7, ũkorwo ũkĩmahũrĩra na waki waku rĩ, marakiuga atĩ nĩ jenga bila stress. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, ngagĩkiuga atĩrĩrĩ, reke tuonane kahinda kangĩ.